maneno yote itakuwa sawa. Si ndio? Mungu atatenda muujiza. Nataka tu inua mkono yako juu moja. Si unaombanga? Na unajua Mungu yuko hapa. Yes. Mwambie kitu. Unataka afanye nini? Mwambie. Au chukua mkono yako ya right. Ningetaka Mungu ametufanyia mingi na ningetaka tu Mungu tu mamangu penye alikuwa na penye amekufa tu amkumbuke ili tuweze kumzika. Mbona ningetaka kuambia Mungu. Na amesikia. Sasa nataka muoneshe vile mtatoka saa hizi. Ndĩrenda tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa njanjo na he andũ njetereire marehwo na ũndũ tũracokire gũkora family ĩno no andũ a Gĩthũrai marorũra makĩgeragia gũcanga milioni 3 na kĩndũ 400,000. Kana kau gatigire nyina gagĩcoka thukuru na nĩko nĩtuma na mũndũ nake uma mũhũtu mũndũ gwĩtwo Njoroge contractor anjĩra mbĩrũ ĩmwe nĩ atemia ũrĩa uma haha ũcio ũrongwo nĩ kana akanyitwo nĩ thiũrũra akagwa. Alright. Ũguo nĩguo situation ĩhana. So niĩ ingĩhoya andũ maririkane Wanjikũ ndarĩ handũ hega. Ũguo nĩguo ground ĩhana. Alright. Njenga nĩ ndĩrenda ũnjegerie. Okay. Na ngũririkanie we no nginya nyambe njoke wĩra na ũndehere andũ acio haha. Rĩu no nginya ngĩyũmĩrĩrie ta mwana wa kahĩĩ. Ndĩrenda gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe atĩ tũthiĩ kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo farmhold. Farmhold makũreheire broti cia bana 50 by 100 gũgwĩtwo Matu. Na ici nĩ broti njega kũndũ ũngĩaka maĩ na thitima. It's a great community. Na kũndũ gũkũ ngũririkanie maĩ na thitima ciĩkũnda kwĩra thogora nĩguo no ũrangenia 104,000 shillings. Icio ũraigĩrĩra ciringi 50,000 icio ũngĩ ũkarĩha goro kahora. Namba yao nĩ 0704 000 333. 0704 000 333. Wanĩrĩra Farmhold Ventures ũkorwo wĩna broti. Na gũtũme ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kwa haũlũ. Angĩkorwo nĩ ũgũbatara nduthi ndĩrenda we wĩbange oro rĩu narua tondũ nĩ kũhingwo ĩrahingwo. Ũingĩre thĩinĩ wa lipa na M-Pesa paybill number 77892. 77892 account name. Wambaye wĩkĩre rĩtwa bike ũcoke wĩkĩre bid yaku. Harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 20. Bike ĩyo nĩ ĩroka ĩna shopping voucher ya 10,000. Kũu nĩ kwega kwa haũlũ tondũ ũragio how low can you go. Ndĩrenda tũthiĩ break ya TV. Tũcoke twĩbange oro hanini. Thank you. Twĩbange break ya TV twĩbange oro rĩu 1 minute. Nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Asante sana. Andũ maingĩra oro rĩu na ndĩrenda tũkorwo tũgĩbanga. Aya. Ndiga kũigua maũndũ ma mũthemba ũcio gĩtũngũrũ kĩu ngwĩciria. Kĩu ngwĩciria nĩ kĩrĩa kĩo. Nĩ kĩa Tanzania kana nĩ kĩa Uganda tondũ kĩarindĩkana.